Imenya ikuhenania na ciugo ciatu nigetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyirire nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha igĩtigage ikwaria ciugo njũru aragiai ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie roho mũtheru ũru. Nĩũragĩire ndarama haha njega. Ciugo cia tũhũ. Ciugo cia tũhũ. Nĩgetha mũtikaiguithie roho mũtheru ũru. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩngũririkanagia kaingĩ moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ na ndangĩgerekanio na mũndũ na ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Amen. Na nĩtũtemaga ciugo kana tũgacana. Tukauga tumaga kure tumaga kwaria tumaga kuhutwo gatuma kugie kuhunwo gatuma kugie futhi na tumaga kugie ngaragu. Na nikio kaingĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno twendaga kugathĩrĩria Ngai na kwaria ũhoro wake na atungatĩri na ahunjia tukamahe nabathi ĩrĩa nene so long as mũhunjia ũcio kana mũtungatĩri ũcio kana mũheani wa ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesũ aroka kwaria ciugo iria ci ciama ndahenanagia ndatunyaga andũ ndarĩhagia magongona na ndĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twacoka na mũtungatĩri Joythi nĩ horirwo thimũ nyingĩ mũno actually no ngĩrora comment nĩ ũkuona kũrĩa andũ makoretwo magĩgwĩtia thĩinĩ wa program iria tũkoretwo tũgĩka tondũ program iria tũkoretwo tũgĩka na mũtungatĩri Joythi tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa andũ aitũ arĩa makoretwo magĩtunywo na tũgakorwo twĩna operation ya ati andũ aitũ matigũtunywo rĩngĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai kwarahũra atungatĩri angĩ erũ arĩa mekũhoera andũ mahone arĩa mekũhoera andũ mone mawĩra arĩa mararigia ciugo njega na magathĩrĩria andũ maũndũ mega. Mũtungatĩri waku ũrĩa ũngĩhũrĩrwo ũtukũ aume oke atambĩte kũmenya nĩkĩ wĩna kĩo mũhuko. That is true. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri Joythi karibu sana Ngai witũ akũrathime nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũka ndatĩa maguta maku ona gũtuĩka nĩ ndakũiga mũno wajiga mũno ndonoka tene tondũ ũkire kĩndũ thaa ithatũ na thaa ici nĩ thaa 10 na tigũkĩenda nĩ wakĩona ũrĩa gũkĩhanaga na nowe watigire waratha nĩ ndarathĩha no kĩhoya yes ukiuga Ngai arathime mĩtambo ĩno nĩ ũrakĩona ũrĩa Ngai ekĩte amen na watigire na nĩ mũthenya wa mũico ugire Ngai nĩ egũtũruta mbura-inĩ na heho-inĩ na riũa-inĩ nĩ ugithĩ to wega harĩa ũkũmenya ũgũfixira ciugo ciaku ũkĩre Ngai nĩ wega nĩ ekĩte Ngai to nĩ ekĩte nĩ wa kuabudiwa amen ciugo ciaku nĩ iteithĩtie andũ through we Ngai agakũhũthĩra nĩkĩo andũ makũhũragĩra thimũ makĩenda ũcoke nĩkĩo mahũragĩra thimũ makĩnjũria ũthiĩte kũ ona ingĩkũmena Joythi na ngũiguire ũiru njage gũkwĩra nĩ ũhũragĩrwo ũguo wĩtĩirwo niĩ ndingĩhota aca kuheana ũhoro ũcio nĩkĩo wonaga ona rĩngĩ hũraga thimũ ũtukũ na mũthenya ngakwĩra nĩ ũrabatarania tondũ ũguo waragia niĩ ti niĩ njĩtĩirwo so karibu sana asante witũ akũrathime nĩ njũĩ nĩ watũrehera mũgate wa muoyo na wa mwĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria ciugo njega tuone wĩra wa kũruta tuone mbia nĩ tũkũgũra mũtu na tũrĩe ngima nĩguo ma asante sana asante yes nĩ ndakena mũno karibu geithĩka kuma Kawangware ona gũtuĩka nĩ kũrarĩ na mbĩtĩka Kawangware stiraga no Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga nĩ ndacoka nĩ ũndũ waku we wĩiguĩte kĩrĩra gĩkĩ no kaigua ndeto ĩno ũtangĩnjoketie haha njamba ĩno ndĩngĩnjokia ũhoro ũrĩa nĩ operation tũrekaga ĩngĩroigire ndinaigua ũrĩa aroiga no nĩ wĩiguĩte na nĩ njũĩ nĩ wathĩkĩte he mũndũ ũkwĩrĩte nĩ ndĩmũrĩhĩtie kũmũruta magongona no ngwĩrwo ndirĩtwo no nĩ ngwĩrwo yes tondũ tũtiagĩtuĩka tũraria ndeto no wakĩrĩ handũ gakĩndige ũguo ndingĩtiga mĩtambo ĩno ũguo no nginya twĩkĩre kĩndũ gĩa kuonania Ngai nĩ areka ũndũ amen na ciugo nĩ ihingĩte atĩ Ngai nĩ atũrutĩte rũng'ũrĩ-inĩ agatũtwara harĩa noru studio ĩno nĩ ya Thakarama nĩ ya Thakarayo na ĩna Ngai
ni ndikwenda turie marigu ngwenda tuingire kiugo-ini kia Ngai umuthi ndirenda kwaria uhoro wa ati Ngai ni aracugurika ithenya-ini ritu na tondu nwaigua guku kuma na raini ona no haria ngoragwo ndi mwinyihia ona muhoreri na gutituraga andu acia horeri muno guku ni kuma na raini nene muno na nginyire tene na ni ndakiririria ni ngwenda gukuhoera ngirikia tondu ni ndahoya muno hekaru munjigirwo no ko intercede go interthiomeire hau muno rimaikeire hau muno ari baika muno hau nguiguaga ogitia mai o toi ninge ngari baboria na ni kwena riera rega guku ni Ngai jo raini ni theru ya guku ni kwage na itu ni ria hinguka actually ni kwega muno amen ndirenda kwariria ndoa ya Ngai topic yakwa ngomihe Mungu anashughulika kwa niaba yetu na gikuyu ni kuga Ngai ni ara shugurika ithenya-ini ritu gikuyu kiega ni kuga Ngai ni aratangika ni aratutangikira na ni ndigute ihinda tondu mahinda-ini maya andu ni maragerera maundu-ini maritu makagerera nginya maundu-ini mahana nduma no karigwo ukumirira ku na ngamukira thimu nyingi ati kwina andu mathire nginya bururi wa nja no ndari agacira aturaga gereire thina-ini tuka kumumiriria tumwire ndagatangike ngoro kuhitukira nikio kiigaga ni akahura thimu igere twariri topic ati Ngai ni aracugurika ithenya-ini ritu ni acugurikirwo tondu ni tukumahoera andu ni magereire ruo-ini angi nginya makaremwo ni kuriha cukuru angi nginya makarigwo ni kinyumba itararihika Ngai ni aracugurika angi nyumba ni manjirie gwaka itirikaga no ni tondu wa magongona maria moru marutirwo Ngai ni arahurite jeshi itari na problem gukuhurira thimu gukwira Ngai ni egwika katurahũthĩrire mahinda kari magongona mariko turarutire guthama kuria turari akirio ciugo na Ngai araigua Ngai ni aracugurika ithenya-ini ritu ni ngwenda uthie kiugo-ini kia Ngai tondu wi muthomi woma thiini wa Petro wa mbere 5:7 andu aya matigutura uhotomu-ini ringi ni mekumenya Ngai ni aracugurika handu-ini haitu thoni ni ekuehera kiha ni gikuehera ona ruo ruria mundu agereire Ngai ni ekurweheria urabatara utambure hinya wa Ngai amen wabatambura hinya wa Ngai nduyo na shaitani etikitie kainaina ona we fati witikie ati Ngai ni ekunduta haha ndi andu arere vwe wengi amen thoma mihari iri Petro wa mbere na 5 muhari wa 7 na 8 yes irauga atiriri rekagiriai Ngai maundu mothe maria mamuthinagia wero urekererie pastor acha urekererie muthuri wa kanitha urarekereria Ngai thina wa andu ya mirigo yao yagite guthikukuo tondu maneire ahunjia makuage mirigo yao murigo nengera Ngai urakira Ngai kigongona gicagi agacugurikira maundu ma guku murigo uyu ni Ngai ni uhuthaga ni no nginya handu ndi urekania tondu mundu wetari wina maundu magwaku moni ni arakubatara maina ni aragubatara kigongona gicagi ni kirakubatara ona uyu uratuoya maundu make ukumatigo haha ukumutigira 200 macai akoro ndari kana tigiti mirigo wengi we nduri rekiri mau mararituha mandiko maigaga maria matahotetekaga ni mundu ni mahotekaga ni Ngai ndunengere Ngai very true yes ona noguo mandiko marauga hau kiande harauga atiriri ni tondu nia murumbuyagia ni tondu ni aturumbuyagia ni ukunona ngwendete muno taro ni ndicokagira igongona no wona twahoyana mundu muthenya ucio ti ndio kijana ni waririkanire ni wahoire uro ucio ndarikiri hau ngire na kanitha na ndina andu marabatara tukona muthenya ndingitindirira thimu yaku ndindage o we nowe tondu wetue murumbuya yeni akire mwene wena enake kamuto inywe tinywe na inywe very true ini no tore tari ndungitindirira mwana wene kwi waku riu ndamba ndoya murigo waku muthenya ucio ndoya nigetha njire ndoya merute gutwaraga mirigo yao hari Ngai kigongona kiwo cagurite ri mucerirwo ira ciene cia Isiraeli atiriri marehe indo ciao kuringana na uria meyendeire wewe ithenya-ini riao na Musa ciugo icio ni ciariaragia urathimwo kiumagara no kihunduka ndangitinda hau undu-ini niguo ndungitindira ati mundu tondu ni arutire gicunje kiritu tindio kirituhia mahoya ona rucio nowe ona uke nowe ona Friday nowe ona matuku atatu nowe rekereria Ngai murigo waku nake ni akumoya andu atukumateithia kune Ngai na twanengera Ngai murigo wao ni ukuhutha Ngai ni aracugurika ithenya-ini ritu ndakukorwo ndire no hoti wa kuoya mirigo yaku yothe no ni nengerwo
Ngai Jesu akiuga ukai kuri nie inyue mutitikite mirigo mirito na ne ngumuhuro na generation ino to irarahurwo thutha utire ya kuraraga kihoero ndu maita mugwanja ni ndire wara-ini yo yakwiraga mundu ati withi hoe maita mugwanja ati hoya ria mwathini maita mugwanja ngamne tha icio thiini wa ritwa ria Jesu kira witware amen no kamukira ni ndire wara-ini yo yakwirwo ati njugithi mundu maita nga 10 aca ni tha icio very true ucio rwarite ni ahone amen tierwo ati eterere thiko mugwanja niguo akahona ngai ucio wa thiko mugwanja ni etiwe ndirahoya thiko mugwanja gukorwo wakua tirahoya wa ici Petro na Johana makora kionje muromo-ini wa kanitha na nita kumageria giokite kumageria hau kana mekuringa kiama ithuĩ betha na thahabu tutire no thiini wa ritwa ria Jesu kira witwa erirwo thutha thiko mugwanja ona mutheria Israeli kiraiki muno ria ngai egwika atemire njira hau ni ndire wara-ini yo ya gukuhoithia kwi andu maranjira riu ri uhoye ona ni ngukuonia uhoye kuringana na Genesis uhoye kuringana na Proverbs igana uhoye kuringana na Matthew wehoya kuringana no gutiga kundara uria ni ngukuhoya very true yes wewe ndaguteithie tiga kundara ati according to Psalms 50 ni njitikitie ati ngai oiganitwo kurathimwo ni tukurathimwo ngai uri raturutire githaka-ini aroturehe haha na bado ndarikitie na tukugia nginya na iti cia guthiururuka goguo twi guku studio na ha ni haragia reception taru kwina order njega muno guku na ngai ni nguhoera studio no ndikagia hunjia tukutuku amen mekuina merithia andu mihianano amen ithuĩ turetikia ngai uria wikaga maundu taru twarikia show ino no kuri mundu gutuhe nginya microphone cia kwihanda gatagati andu mainage praise and worship magathiriria ngai guku nigetha ciugo ihingi atiriri ni ngai muma andu ni ngai wikaga ndahana mundu wathi no nginya twambage kugathiriria ngai gacoka ngai ni vaitu amen ona kana gacomokana na hau thutha ngamera ni muigua uria ngai agathwo reke nani ehunjie yes kigo kiiga tugwakorarage haha ugitwira ati angaki kwagocwo tukaingira nawe ugoka no muhunjia ucio ngi tutigoka guku ati tukore wigicagi ugeka kigongona twage kuhunjia ni horo wa ma gure worshipagwo tukaingira amen yes ngai uyu akiri wa ngai witware witware tondu ona mwana kurari ni agimaraga ri ndatwaragwo kioro riu nikio turaiga atiriri andu ane marekererie ngai mirigo yao na maikarage meigwe thoma muhari wa 8 tuthi muhari ongi irauga atiriri ikaragai mwiguite na mwihugage ni undu tho yanyu ngoma acagaga ta muruthi ukurarama ugicaria mundu wa kuria ikara weiguite ona no wihokere mundu maundu maku akorwo no urakuria na no urakunyaria ona niguo yes nigikurajo kiguoni mwako wega ni wihoke ngai na murigo waku negere ngai nigetha cugurike ithenya-ini riaku thoni icio uragerera itikia ciugo ciakwa uamini maneno ya nabii utafanikiwa you will prosper ni ukuhona ona ni njirigite kuhoera mutumia na nigukuonia mbica wari na murimo wa ngothi nere twarathi angakana ndangarathi guthia guku India ngimwira murimo ni urahona no gucoka ta etagwo waka joina ni mushirika kanitha-ini rio gacera ni ukamuona na akihona na ndakararirie ciugo icio nduguthie India na ni ukuhona kigongona gikimwaririria magongona ma tumeraga kigongona kiu utiaga taru mundu na ngigeria gukugera ngero ni akuremo tondu weekend ino ni ukuguthuka guthi gwaka kigongona kigongona kiu wabararagiria ngai nikio kiroaga bara ciaku amen nikio mathina maragererwo ni ya tondu ena hunjia 16 uyu akamwira uyu akamwira hu uyu akahoerwo ni uyu agoka kuri ni maudiko magwerirwo nywe thiuite ni jitiketi mahoya ngirwo hoya ihoya ria mwathani maita mugwanja aca thiini wa ritwa ria Jesu ukira witware thiini wa ritwa ria Jesu hona na wewe utari urona wirona ona yes hemu ire turanjirire haha ati ena rejection aikaraga kwa boyfriend yake ndiramwira thiini wa ritwa ria Jesu amukira wira na arathie interview nigukunia tukirikia na aranyonirio haha arathie interview riu aranjirire tereire one wira nona nigukwira nigukuhera turachatire nake ni ukuona wira na nduguikara kwa murata gwo ringi na ndina muhoithia mihianano na ndina mwetia mbegu aranjirire ati ni ndona wira pastor ri
ndikariganirwo ni kigongona thiini wa ritwa ria Jesu hone gutiri ritwa ringi twaheirwo rigana riu no rio tuhoyaga na gutiri ringi ri hinya ta riu ndurabatara magongona maingi urabatara thiini wa ritwa ria Jesu murigo waku awoe reke tunengere mirigo yaku Ngai amioya ni wahuthirwo riu ni no ne mone gutitika maundu maingi no tumanengere Ngai yes undu ucio ni muiganu tunengere mirigo Ngai yes riu tunengerire pastor andu makirengerire pastor mirigo to ni maremirwo ni kwihora nginya wenyewe mehotha kwi pastor araraga pastor ati tondu wahoya gutirahinga ni no pastor ndari na thina akihoya magongona mao matiraneana kuria magirire yani mehokire andu ukira Ngai niki Ngai aguteithie ni ngugwethera madam ucio nigetha umenye uhoro ucio ndirakuhe ni wama ati ni etikitie Ngai ni araikara kwa murata wake no ni etikitie twahoya ni na turaririe haha the interview it is well yes na ndiramwira message icio buzi twarikinio guthoma ndiramwiri etikia Ngai uria ndungataga ngiugeke interview yes na ni ukuona wira na wona wira na we uguo waiga ugoka kigongona gucokia ngatho urabatarira ritwa ria Ngai tutirirwo tugwete ria mundu ati Ngai wa pastor fulani Ngai wa pastor urabatara ritwa ria Jesu niwe warutirwe gaturume kaigongona atukwire ni ndire na igongona ringi ndirabatara kuruta tiga gukunyitithania na Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ukira riu witwa ri andu aya marabatara tumere ata taingira mandiko-ini thiini wa Thaburi 55 Thaburi 55 Thaburi 55 muhari wa 22 kahora tu Thaburi Ngai ni aracugurika ithenya-ini ritu turekererie Ngai maundu taru no woe Ngai ni ageka maundu ta maya ni ndiraria Joy no woe ni ndiraria twerire Ngai nake agicugurika ithenya-ini ki ndiraria muhari wa 22 muhari wa 22 irauga atiri Thaburi 55 neanai mathina manyu mothe kuri Mwathani nake ni ekumugitira ndari hingo agitikira andu aria athingu matorio ndagitikira ndari hingo wagweta gutorio uratorio nikiwe tondu turegiritania na muno uria woyaga mirigo Kai gutonaga kwi Ngai ati ni ndirerehe na ngari ha tutihoyanaga maguru ni ona itegugikuhoya maguru ni maita maigana wa meiga Ngai giroka igakinya kwa mirugi negera ciri chokia cijitu ithiarie ngima ni wana hecigana kutaruna kwina Ngai ati ru tuti ati nginya ngima no atigia ngima eno rehe nyeni njoithie ndare kuria ngima eno turi ati Ngai kutaruna kwi Ngai ni andu mumwite kunene merigo ni nengerwo Ngai ithu twateithirio ni Ngai tutiateithirio ni mundu atire mundu waingire ithu atire mundu watuteithirie ati igetiga ndakinyangiria fulani ni ndateguirirwo tha ni Ngai uyu turakwira na mbuzi nengera merigo yaku Ngai agikona ithui niwe tui haha Ngai ati worarie ndeto cia ngiri magana meri no mwenye bado no nyinyi ati iguru ni kuri Ngai ndia ngura hatora batara ngiri magana meri ati mundu ahugukaga uguo tukonori cai wake tondu eno hoti wa kugura na ndaragura tukunyua yetia ithini ndia tumitwo nguku na ngiri ni mundu rume ngurire muhiki nguku na waru muhiki ngithi ngiciria na ndicokie cinji tondu ni gutugurira ni kunyenya ni kukunyenya nima by the way gutiri no nginengera Ngai mirigo yaku arafu ni tukwenda tucokie wendo ucio twari naguo wakiambiriria tondu ndungeinukire itari ndirakinyia thate cia Kendicom ni no nginya tungiethanire muno mirogo yorage wina mavivu ndukinyeti 40 tikinyeti ndina 25 muinukang'ania ni mumenyete kana nionete tigiti ningi tuikarangite Usami boy ndari onake 20 kuyurirerio no reke tuharahare sikinye 50 ati na nini ndirarugama betro-ini nganyua ngiri ya maguta na ndiri ndaigua wina thina wa kunyua maguta ndasha na tingaringo ni Ngai watuiguirire tha na ndwareke maiguirirwo tha ni Ngai ni kurekereria Ngai mirigo itu ni turekereria Ngai mirigo na tugitambura Ngai uria watwitite tuine ari Ngai ni katutangiendithia andu aya Ngai na ithuĩ Ngai ucio mambaga kuruta magongona kuri hio makimoa ithuĩ tutimui ithuĩ tutioi uguo rekereria mirigo yaku hari Ngai ati ndakarekereria mundu ndakareka ndangireka utorio ciugo icio ni cia goro muno ti uhotwo utorio
gutorio ni watorio ndukonekana ringi na Ngai ndareka tutorio gutire wararaga tauni gutire warara ona waririkanaga ona mbia tigiti mbere itu we no ndogwaku ri waririkanaga thaa thita cio tuko ni muinukire tondu ni tuiguaga twina thire Ngai atange tucokerie makewendo ndarikana kihiko Nancy Kiarie ni twaririra thina rivaro anyina wa Mbugua Magi wa Buda ngufu yo yothe oi mwathani waria me muoyo na ngima ya mbogo ya tuhu na ri koro mbogo Ngai arokuririkana ni athamire akwa family bank kuri iguru na ni akuririkanaga muno ona twari nake last week andira muroke guku twanirire wira wake wa kurugira ni twanirire tondu ni aturikiragiriria thiko igiri na no ere ciringi 50 na ni twara magone kuri ngima ya ndamwirire uke hatwanirire wira wake atuhuragira tha ithatu ino wamenya muhunjia ngima ni tigaririe thate wonete twendi ino ngima ya mbogo ni yagiragia wabata irie yo tondu andu marathaka na Ngai nengerai mirigo ya Ngai niki uraigua ruo andu makirihio Ngai uyu watuteithirie Ngai uyu watuteithirie Ngai ni endeithirie andu a Ngai ithuĩ tigiti twahothanagia twetagirira mundu wona 50 watigicigana twendi ukamba kunengera uyu twendi tigiti Ngai mwathani gutiari kuhuthu nginya Ken wa kuraya imagine tutenyaririka muno hau na mundu gwitwo giceha uria ruo nene muno tagatia kuria mitambo-ini Maninyari ona kingi no agereire gacira kau gakwa othe ni agereire grupu yo yothe no Ngai ni atuiguiriire tha Ngai ni atuiguiriire tha we ndangireka utorio ndarekire tutorio ni twatoririo riu gacira wagerera ni wora kariri na ni ngwenda utetirithie wega mutungatiri na ndu turaragie na mutungatiri witagwo Reverend John murata waku ni umwe turuga atiriri ni ndagutumira mbeca cia igongona mwana wakwa ni murwaru kana ni ndirenda wira kana ndimuhe ndirenda kuohorwo kana wandumira ni ndita mutungatiri kende huthire ni ithe ticio ti mbeca cia kigongona handu hathie cithie cirute wira uria wagiriire ri ndathi ndahikania ringi nacio ona ndubati gucioya ubati kwamba gucokeria mundu ucio ambio ne Ngai oke kwi Ngai kwionania ubati gucicokia ni nyamba kuria mundu wina mutungatiri thio hoe nake na korwo nduri njihokere riu hindi iyo ubati gucicokia ambio ne Ngai ona Ngai riu nigetha oke eonanie kai Jesu ekiri atia tigo guo tathikiriria mbogo ino nginya ni njigua thina guoya wajikiria mbia 20,000 eiga hindi o niguo gwetha muhiki mwega thi njoe rumu na nyue mbeca iria cikuongerera murimu muci uyu kigongona kiria kia attract ni gia tharara icio hena thithi ni gia tharara mundu uria ndeguteithika na ni akuhinyiririka muno nawe ugae kirumi tondu waya mbia cia mundu murwaru na mundu utari no hoti riu gukihana nire gutharara igongona riu na Ngai ndekuingirira kana maundu mau matransfer menyerera guthekera mundu uria wina ruo Ngai ndakoe ruo ruwa kurwa arucokie kwanyu actually arucokie kwanyu yes niguo guthiaga na hunjia andu hindi ndameta broker ni mahurire muno no watutonya muno mutungatiri ni atakiri wega numa ni broker ni broker oteria ngi broker ngari waigua ati urero atiriri hari mtumio ungi murata wakwa wina kuria nja erirwo kigongona ni kia ciringi 100,000 kigongona no akira mutungatiri yu atiriri ni mutumia innocent akira mutungatiri atiriri ni mbeca iria ndina cio haha ni 50,000 kari kumbagini marambagini ikeriria ri kumbagini na akamuhunjia hore hagenagia muno ri mutumia yu atiriri kigongona won't work gitikuruta wira wa kuhingia mbeca iriku icio kigo kia Ngai ri mutungatiri ri gicama muno gikiario ni muici gikiario ni murogi na mukora ni muragani na broker na gikiario ni muhunjia uria urahunjia na manaroho tondu eguthomo mathaa 5 mundu gukena ri wanyita gicama
uguo uraheo horo ri ndaramenya kana araheo ni murogi ndaramenya kana araheo ni muici kana ni mutunyani riu mutumia uyu ri ni wanyita point iyo riu mutumia uyu ri kwambirire aihurie ngirigana ni getha kigongona kirute riu ri o gacagacaini icio ri mwana wake tondu ari guku ri mutungatiri uyu ni augire no ende gucemania na mwana wake nigetha onake amwatherire ciugo njega mutumia ucio ni arakarire muno na mutungatiri ucio ni arutire wira muru muno njoithi tondu muiritu wake ri onake akire o muruti wa wira wake na moko ni mundu uri ona indo etirio mbia ingi na akihuthirwo nginya mwiri Leviticus ni akihuthika no Leviticus iriga atiriri riria mekundutira indo ciao ri ni mathetwo indo iria mekurehe itari nyonju itari na kaugu itari na iria mamwiri no mekuruta kuringana na uria meyendeire maandiko maitata matatu mekuruta kuringana na uria tondu andu marathimitwo tofauti niguo gutiri mundu wathitwo akwire Musa akirwo ungithoma Genesis ni ukuigwa kia ira ciana cia Israeli atiriri mahothere mihothi yao na Israeli riria thia mbere ya Ngai mwaka maita maigana na mekuhotha kuringana na uria meyendeire matikuhotha nawe woe ithenya-ini riakwa no riu mundu wakwira urute katana andu ani mahingiciro hena thina ati na akihuthika riu we mwenyewe igongona rigithuka karibu mwana wene kana ni ndawe kirirwo ti mwana he search ni mundu mugima oi Ngai no igua riu we aroka tu ni ndungata ya Ngai ino ya ruta igongona aruta igongona ria bia na ria kuhuthira mundu na ria mwiri na ria kwiyendera ciatukana oro ucio ugagikorwo ugathata no ugathuka riu nyinari no kagia ndu ni nyina ni thimu ahurire no nyita ngikimwira tugikiaria muno nitohera mehia ma ni tukimahera muno na ngikimwira riu ri no wega maundu mangi mukaroraga agwire moko-ini ma mukora mukaroraga to mundu wothe wona urahurire uyu thimu ningi rucio wone ungi ningi rucio wone ungi Ngai ni endete mundu wetagirira urereirwo kigongona-ini kiriku na akamba kuhoya we wina miaka igana miaka yaku ni igwitikirite kwirutira igongona mutungatiri njoithi akwira atiriri undu ucio ni wambe wikike riu uke mbere na gutiri mundu toy uria agirwo gucokeria Ngai wake ngatho gutiri mundu toy tutirabatara gubundithio ndukae kuhenio ni mundu riu ukarigwo atiriri haya undu ungi mutungatiri na mona riria uraruta igongona ri ndwiragwo kuruta amount igana atia ona tigo ona nduri ito taru tuge atiriri we ni wega kwaragia reality wina thimu ici cia kuzo ni tukiaragia nawe ri wina thimu nyingi muno cia mundu hingirwo nyumba mundu tari na gia kuria mundu wina mwana thibitari arakuonire haha akuhurira thimu gakwira mutungatiri hari ungi uranjira niki kiratuma akanjuria kwa nini atiage na relationship ni guthire thiraga arenda ni ndimucokerie arenda umucokerie ndenda ndikie mbugu ino na ndenda tuthome through riri tuthome message ndenda umuthi tariki cigana umuthi ni tariki 15 ndenda thorore haha kuma thaa 8 na ndagika 4 nyandikirwo message ino irauga atiriri hello sir trust you are well sorry for bothering you my name is so and so and I'm in need of your help nilifungiwa nyumba jana na vitu ziko ndani na niko na watoto deni ya rent ni 7,000 na kuomba unisaidie na hata kama ni kidogo please sir I'm your social media fan nitu eno ruri mundu uyu ni ndimwiri atiriri no igwo uri ndimeja oria tuiga andu nginya ni maremetwo ni kuriha nyumba riu ndimwiri atiriri abethe mbeca cia kigongona tuhoe ne ruo-ini ndina hakiri nie wina ngoma ningi wina shaitani ona shaitani ndangika uguo we wina roho muru wa ndaimono ni ndo wahuthira kigo kiega ndaimono ni iragutindikiriria ona ngoma no athi kuhana tarenda kumuria utuku na ciana ciake ureke ndigare nake no wire mundu uyu withina-ini umwire about me ngiri 3 cia kigongona
wina ngoma na shaitani na ciana ciao na tucau we wina ngoma njuru tondu wa mutungatiri mwega baga kuruta mundu ucio thina-ini ucio reke twihokere Ngai tariu ndangihota kuhoya arahoya atia eruo-ini wambe umuthaithanirire kwi Ngai ahatuke handu hariku hau no menye twari uhoro wa muthi thaa 8 na ndagika 4 ndiramuhe kindu na ngoro kuri undu urangia thaa ici nginya tuikarite haha ni undu uriku ni undu ucio ena ciana ucoke ndiro nginya ndimuhurira ucoke ndimwire atiriri ta makahunjia ni turehia ni kuri na kuhunjia tondu raigwa andu magiukanirira ri kwina hunjia nikio ndimetaga broka uhuru ndwehokeirwo andu othe ni kuri andu meingiritie wira-ini na ni waya maranyararithia kindu ni turehia guo ni turehia joithi ira wama na wandu aya ri mati Ngai no na thawani kuranire Ngai ni gucithathaura ona no go motha ni ugire herboro initwo ni oero wa maekania rohuru kohoro ati na riu gutigocoka guthuranio mundurume ona kana mundu anja muyahudi ona kana muyunani tondu ni mwathani Jesu rathamaka kisasi kiria Ngai ararahura thutha uyu ri gigukorwo kimwaki muno nona uria Petro mathia nginya Paulo ciruru cia ikahonia andu turi hitukaga uguo mahona tutikwenda kumenya kana ni akuruta mbegu kana ndeko ona ndu namenya no honire no ni ahonire ni kuri na kisasi gikuripuka gitego compromise gospel na ni giguka kihoererekeirie andu aya matwe no iguguthia atia mahana garatia aria mataingagira na matiumaga metagwo garatia aria kiu na marugamaga murango-ini ndoimaga na ndarekaga andu angi maingire aregeire hau ati ni bishop ni mundu wa kundu ni munabii akiregera murango-ini ndarekaga tuingire akuaga indo ciothe niwe maundu mothe na ndakareka mundu ungi atike tiga we ndoimaga ndaingagira na ndarekaga andu angi maingire Leo ithu tukuingira na murango tukunanga murango ucio na maundu mau tumere maundu mau ni matuhu to ti Ngai wi tungatagira nda yaku na wiki maramari na wi mundu mwi Ngai ni ararahura kisasi kiuru muno kiria aragia ciugo ndwi sauda rebio kohoka ati nini katika jina la Yesu funguka na kohoka tiga komaka thoma kiugo gikiturikie nakio thoma Isaia 6 muhari wa 10 riri ni jiguagira andu tha maragirira ruo-ini andu ndoka kuga Ngai ni aracugurika ithenya-ini riao nigetha turikie ni tukumahoera na Ngai ni akumohora nao mamenye matige gwi connect na magongona maingi akarutirwo igongona ni uyu akarutirwo igongona ni uyu akarutirwo ni ukura atumia marahuthirwo nginya mwiri atumia hakuhinyanjie kuhunjia ni uraigwa ona ni uhunjagie ni uraigwa to kuhunjia ni uhoro wa Ngai ndwi hinya ati mundu araheni akerwo hiyo hakuiguithania na mugwitia atana mukunyiti edi utara kinyo mbere-ini ya mugucirithia Ngai aro muhingura mai Isaia cigana 60 muhari wake njira 10 hau 10 Isaia 60 muhari wa 10 rauga atiriri atiriri andu ageni nio magaka thingo ciaku na athamaki ao ni magoka gugutungatira tondu onakorwo ni ndakuherithirie ni kurakara riu ni ngukuiguira tha na ni ngugutuga tucokere ni ndaigua tari ndiratemwo harauga atiriri Isaia ni 60 kwambia 10 atiriri andu ageni nio magaka thingo ciaku andu ageni yes na athamaki ao ni magoka gugutungatira tondu onakorwo ni ndakuherithirie ni kurakara riu ni ngukuiguira tha na ni ngugutuga muhari ucio ungi kauga atiriri muhari wa 11 ihingo ciaku igaikaraga ire hingure itikahingagwo muthenya na utuku niguo ukarehagirwo utonga
wa ndũrĩrĩ na wa thamaki moka magatonya tũthiĩ ũcio ũngĩ wa 12 ũrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ndũrĩrĩ iria itagagũtungatagĩra nĩ kũninwo ikaninwo biũ tũthi 13 ĩrauga atĩrĩ 13 ũthaka wothe wa Lebanoni nĩ ũkarehwo gwaku mĩtĩ ĩrĩa mĩthaka mũno ya mĩcindanũgũ nĩ ũmĩũĩ ĩyo mĩcindanũgũ mĩthengera na mĩkaraba ũhoro ũcio rĩ nĩ mwega abotigendekie we mĩtĩ ĩno ũguni mũno igakorwo gwaku na ihingo nĩ ihingũre na mĩkarakaba yothe ĩkarehwo ĩgemie hekalu yakwa na ĩthakarie harĩa ndĩrĩrũgamaga nĩ mega ũngĩthi nginya 16 nĩ ũkũigua nĩ reke tũthome nginya 16 14 kauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendete maandĩko mũno 14 kauga atĩrĩrĩ ciana cia andũ arĩa manakũhinyĩrĩria igoka ikuinamĩrĩre ikuhe gĩtĩo arĩa manakũme mũndũ ũru rĩ nĩ ciana ũraharĩrĩria ikagerera gacĩra-inĩ koru cigoka kuinamĩrĩra njambe onawe waga kũherithĩka ũmenye ciana cia maina waku nĩ ikona ruo magoka megũithie magũrũ-inĩ maku othe magagwĩtaga itũra rĩa Mwathani na magwĩtage Zayuni mũciĩ wa Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli 15 ikauga atĩrĩrĩ ndũgacoka gũtiganĩrio na kũmenwo kana kũragĩrwo nĩ mũndũ o wothe handũ ha ũguo ngagũtua kũndũ kwa gwĩtagwo wa gwĩtĩagwo nakuo tene na tene na gwa gũkenagĩrwo nĩ njiarwo na njiarwo rĩu twĩ 16 ĩrauga atĩrĩrĩ niwe ũkarigia na ũtonga wa ndũrĩrĩ na wa athamaki na nĩ ũkamenya atĩ niĩ Mwathani ũrĩ Ngai hanĩ hega taiti ũrĩ Ngai mwene hinya wothe Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ ngũhonoketie na Ngai nĩ aracugurĩka ithenya-inĩ ritũ nona gĩkombe kĩa marakara kĩa ihũrĩrĩra kĩa Ngai kĩa aya marahũthĩra andũ nĩguo gũgathiĩ nona andũ aya mahũthĩrĩtwo makanyarirĩka andũ aya makamahoya nginya ũteithio Ngai ndarĩ itherũ Ngai nĩ aracugurĩka Ngai nĩ aracugurĩka ithenya-inĩ rĩa andũ ake nona atĩ ndũgacoka gwĩtwo mũndũ mũhũthie rĩngĩ kana mũtiganĩri kana mũnyarare Ngai nĩ aracugurĩka ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre tiga kũmaka nĩ ũndũ woguo nginya ũcio ũrahũthĩrirwo kĩmwĩrĩ nĩ mũtungatĩri Ngai wa muoyo nĩ ekũmũresto mũndũ ũcio arathondekeire ciana ciake gacĩra ga kũharũrũka kwa ngoma makahoya makainamĩrĩra ciana ciao nĩguo nĩ gacĩra aramathondekeire we no wage kũgerera no nĩ wahandĩra mwa atĩ nĩ maithe maitũ mehirie nĩkĩo nĩ ithuĩ tũrĩaga indo ciĩkĩ mũndũ wothe ũrahũthĩrire mũndũ ũru nĩgetha egune ũmenye nĩ njĩra njũru ũratemeire ciana ciaku nĩ kasi ũraingĩririe mũciĩ akarĩ kĩgongona kia immorality ta kĩrĩa gĩakirwo nĩ Juda na gĩgũthigithegete nginya kĩninithia andũ aku we hera tene uherere mutumia ucio no mucokerie mbia ciake na cekeri nge iguru cia kumuonia kuhoronia uru ucio wikite we witie mundu mbia no muhuthire uguo niguo raini yake ruigite niguo raugite ngwiciria ya mutungatiri tikwega no ni kuri na kizazi Ngai arambararia gitaretigira gigukondemu waganu ni waganu na magongona maria mothe ningi nona ungindari na kigongona watwara indoko igugutetera atia no wega kumenya mundu atungataga ona no wega kumenya kigongona kiria kina mundu nigetha utige kuhuthika reke turikina rĩandĩko rĩrĩ nigetha tumahoere tondu wendete Zakaria kenda tuguthoma mihari ĩrĩ tu Zakaria 11 na 12 Zakaria ni mũrũ wa maitũ Zaki uria unumirire kwa rume no wega tugithome uhoro wake andu a Ngai ni megucokaniririo ni gukugia na muhaka manona hujecio marakoma natu ni gukugia na muhaka na tutigwitigira kuga ni gukugia na muhaka marionanagiririo ati haria wagera gacira karia ni ukura njira yao igutoma yage gukonekana ringi thoma mihari yo iri
Zakaria 9 muhari wa 11 na 12 irauga atiriri mwathani ekuga atiri tondu wa kirikaniro giakwa na inyui kira kiama tirio na thakame we hau kirikaniro kiama ngai ni ahingagia ciiraniro akorwo ni arire mundu ucio no akamuhatura uruini onekitwo uru no akamuhatura kira kiama tirio na thakame ya magongona ni ngatua andu anyu eathi ndimarute irima ritari mai ndimarute irima ritari mai kou mathamirio komine igire kauga atiriri inyui mwathamirio na riu muri na kirigiriro inukai inukai mucoke kundu kwanyu kuri thayo ngumwira atiri ni undu wa mathina mothe maria murite ngumurathima maita meri andu ari ugo ngororite tumathina tunini ri twakiririkana maita meri riu no ne kuri andu matinikaga taru ndoraga andu aria twari nao Simba angi ngona uria mathinikire umuthi mena micii yao mundu inukaga gwake ngai witu ni okiri agikorora na ritho ria tha no ni twatungatiire ngai tutari na ndeto ingi ndeto ici cia guthi kugira ngai ingi turaciguire thutha uyu ati muini no agithie arari athikitwo ngarari agikati niguo atuike serem ithuĩ ni ngai twamatheririe yes na tondu ati ni undu wa tumathina tu twagereire ngai witu ni okite guturiha na turamerera ngai watuteithirie mane ngai watuiguirire na ithuĩ twateithirio ni ngai gutiri mundu ungiruga mehure githuri akiuge nini ndanyitire guoko ngia na ngoma akiambararia ithuĩ tucimburitie gitira no igutuguta gitira nginya ukaimira ona wewe kwaja wewe muru wacimburirie nginya Saimo ha ugicimburiria nginya andu gitira we uhana kibaro we njeire nginya andu niĩ nĩma ithuĩ twacimburirie gitira nginya ngai agiturathima yes na nikio ngai atuiguĩrĩire tha nawe tiga guthii kuruta magongono handu hothe tiga kuhurirwo thimu ni mundu nginya riu kwaja riu mundu riria arahuthika akiri uru munene muno mutumia ucio kwenda thia horoherio mehia make ni ndungata njega aratia naguo uru ucio uriganire nayo eno ndungata yekire uguo ikienjire kwayo irima ritagathikwo ni mundu ria muro ciugo icio ni cia goro muno na ni kumateithia na ni ciama no ndure ndanyita muno na no nyende nyongerere to mundu wothe wona na bara aca to mundu wothe wona social media ini to mundu wothe wona handu ati to ni arahoyanira mandiko magai maugaga matari mararinga ciama mwaki ume iguru gutiri undu mutonete gutiri undu muonete ona mangiringa ciama kure mbura ya mandathi kwina ng'aragu njoithi ithu tutikumaria icigo cio ni cia bata muno mutungatiri njoithi ngai akurathima na no nyende inyui murathi na mbere kuhurira mutungatiri njoithi ni undu wa gutia maguta ona no undu wa gutia mutungatiri njoithi na ni mutumia atumia nio tuciarire amwaro wa maitu ni atumia ciana citu ire tuciarite ni atumia no wega tugatia tu maguta na inyui murahurira njoithi ngai witu amurathime ni kuri andu matunyetwo muno na njira nene ni arume ni ndenda tu uria mwaragia na njoithi na no njoria kiuria ya bata muno njoithi na ni kiega tondu monekia wa miatwa ba kuyanika nigetha erorerwo wanjuria atiriri no gakiri mundu ndunyite no wanjuria kiuria bata muno kahe mundu nihitie mahoya na gutiri mundu ungiuru wanjuria uguo njoithi ngai akurathime namba ya njoithi kana mutungatiri njoithi ni mwitaga njoithi tondu maisisi tetagwo njoithi na baba no wa mwitaga njoithi ni 0726598828 iyo ni namba ya mutungatiri njoithi officially 0726598828 na ndiago ni mundu ungi niguo ndakuga na ungihura ukore ndanoya mano ari hura baki na no nyende Gaithi special cia Rose we kuria South Africa ni akwendete muno ni akurumagirira ni mutungatiri ena kiongona kuria South Africa ngai witu akurathime muno ni tondu wa kurumirira mitambo ya njoithi kana uhoro ria njoithi aheanaga na njoithi no muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ungithie thiini wa YouTube channel ya njoithi itaga Pastor Joy official thiu mucire no muraikire no mu subscribe na ngai witu ni agukurathima namba ya mitambo ya nikio kiiga ni 0723023684 na njoithi no eguka ringi na ringi tondu ni turenda atungatiri maratuhe uhoro wa ma na roho
hatari no ndo mutukanie hatari kuhaka mehia rangi thakame ya mwathani Jesu yatukanie no horo mwega nigetha tuhote kuhinguragwo meciria na tuhotage kuona maria me mbere na wage na roho wa Ngai thiini waku ona thamiri yaku ni gukorwo muoyo ndugutunywo na ndukuhoerwo mahoya ni mundu wothe wa korerera abo twiragie wega na roho na Ngai witu ni agwika maundu mega. Amen. Asante. Ngai amurathime muno na Ngai amutuge na amuturie gwake no ri unyariritwo Ngai aromucokereria to ni acokagiriria andu ake. Murathimo nginya tuonane ringi. Amen. Amen. Asante.